gũbangĩra yatwĩra ngũkĩruta rĩu to kũrĩma rĩu to kũrĩma ona no ĩke kaũndũ kangĩ no nagere mũtumia ta ngirigana akũigĩre thandũra kahora gũbangana ũrenda irio nyingĩ atĩrĩrĩ citikĩrũme moko na igĩthereme thengiũ mũno ngenete gũkenanie asante sana asante wamwĩta mũrage Nyahururu nĩ agwĩtĩka Nyahururu ĩkũrĩa Laikipia reke tũcokererie gũkũ Nairobi twĩ haha DSM Place Kijabe Street woka ngoroba ya kana onawe ũkũrĩa no nyue wakora tũkĩrĩa no wakora tũkĩnyua no kũnyua ũgũkĩnyuaga chai kana karia gacũrũ gũtirĩ ũmũthĩ okay ndena tucire na tũtanacira na mũtongoria witũ haha ndwĩke my brother kĩandokeria message haha akĩanjĩra hena ndereba ũrethwo kũrĩa Nairobi aretwo mũndũ ũretwo Kenneth Ndung'u Mũirũrĩ Ndung'u na nĩ mwanake wa mĩaka 30 ũũ nĩ mũnini kũngĩra koguo no ndĩmwĩte mwanake Kenneth Ndung'u ndaramenyeka kũrĩa arĩ no wa mĩaka 30 na onekire rĩa mũico tarĩki 17 mweri wa kenda arĩ harĩa cero ya Montezuma na ndero ekĩrĩte navy blue t-shirt na blue trouser na brown sport shoes na nĩ kesi ya reportirwo nginya kũrĩa Samuru police station koguo mũndũ gwĩtwo Ndung'u nĩ arethwo Kenneth Mũirũrĩ Ndung'u mũndũ othe wĩkũrĩ na riboti ĩmwĩgiĩ nĩ akoragwo arĩ ndereba by the way nĩ arethwo na ĩkorwo no ũnjigua harĩa ũkĩrĩ Ndung'u nĩ ũragĩcario wega na ĩkorwo na riboti oro yothe no ũre riboti ĩyo kũrĩa kũrĩ birithi na nĩgetha mũthuri ũyũ kana mwanake ũyũ akĩonekane ndĩna gũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa ngwĩraga tũkaigithie na nĩ kũrĩa gwa Dhahabu Land Limited na kĩrĩa kĩratũma ngũrĩrĩkanie kana ngũrĩrĩkanie ũhoro wĩgiĩ dhahabu nĩ tondũ thaa ici no ũgũthe nyoni igĩrĩ na ihiga rĩmwe ũkũringa atĩa ũkũgĩa broti na no wĩhotanĩre nginya ngari tarĩu mena kĩhĩtahĩtano kĩretwo kĩano dhahabu na haha mena ngari ithatũ iria no wĩhotanĩre ĩmwe yacio o mũhotani ũmwe kana gũtirĩ mũndũ ũtekũhotana tondũ ti mũndũ ũmwe ũrahotana ithatũ customer mena Probox mena Toyota Fielder na Mazda Demio na ũrĩa ũrĩkwĩhotania kana ndĩrakwĩra ũhoro ikutha nyoni igĩrĩ na ihiga rĩmwe nĩ tondũ nĩ ũrĩhe broti ĩrĩa ũkwenda kana thirĩ wĩnaguo na dhahabu nĩ ũrĩhe thirĩ ũrĩa watigirie na warĩha thirĩ ũcio rĩ ũkaingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩa kwĩhotanĩra ngari ũguo ndakwĩra nĩ nyoni igĩrĩ na ihiga rĩmwe tondũ no wone broti no wone ngari na 10,000 nĩ irakũhe tigiti ĩmwe wa kũingĩra thĩinĩ wa draw na to uo wiki by the way nĩ maratwara andũ nginya kũrĩa Mambatha kũrĩa Diani Beach kũrĩa mũndũ wothe endaga gũthiĩ na mũgũthiĩ na mwendwa waku mũrĩhĩrwo gatege mũthio nginya kuo kana mũthiĩ kũrĩa Masai Mara mũrĩhĩrwo mũthi mwĩrorere nyamũ gĩcuka kĩa Maathai no kĩo kwĩgũrĩra nĩ tondũ wa karũhuho na kĩhĩtahĩtano gĩgakorwo kĩrĩ tarĩki 30 mweri wa 11 December turaria na ngari njerũ na kuhoro makeria no maaririe kwitukira 0707 177 177 0707 177 177 na nigetha magutaria maundu maingi megiĩ nginya broti ile mena ukore mwena wa Malindi broti ya 50 by 100 nere marakweria thogora wa ciringi 70,000 peke yake uguo ni kuga 70,000 wale ya cash wina point 7 cia kuingira thini wa draw kana kihitahitano gĩa kwĩhotanĩra ngari ici turakumenyithia ũhoro wacio makĩkũgwĩra mĩaka 7 ĩrĩa makoretwo mũnyitanĩire hamwe nao rũcinĩ rwa ũmũthĩ tondũ turaugire nĩ wega twambe tũhĩganie to ũteti no kono tũkwaria ũteti tũmenye affect wenjũria atĩa ũmũthĩ tũrĩ na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Dhahabu Land Limited tũmwĩtaga Kamau wa Dhahabu nĩwe twĩ nake rũcinĩ rwa ũmũthĩ na twiraga mugunda ti bogate ti bofuru tũciĩtaga bofuru tere koguo nĩ atukinyukithagia makinya ma ũrĩa ũngĩgwatĩra broti na ũrĩre tũrĩa nĩme karibu sana. Thank you very much. Oya Yes. Na ndio ngone kanyogeithie mwĩrorere tondũ twĩra nĩ tũragia maũndũ maingĩ mũno nĩ tondũ nĩ nyendaga hĩndĩ tũrahe andũ mwĩhoko na tondũ kĩrĩ mũndũ yang itakiukaga nĩ kũrĩa ũkĩrĩte gwakĩrwo ũgakĩmaintain nĩ ngai magĩthĩra nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ndereti ya maũndũ maingĩ mũno tũngĩenda gũthoma. Good, thank you. Wĩ mwega mwĩroreri wa Kameme TV amaretwo makwa njĩtagwo Peter Kamau Maina, Managing Director wa Dhahabu Land Limited na Dhahabu Land Limited ikoragwo kũrĩa mwena wa Ruiru
building itagwo Dhahabu Greek Tower hau fourth floor hau niho tukoragwo, kana kure mwena wa Thika building itagwo Erica Plaza o hau first floor hau niho tukoragwo, just opposite customer care Safaricom ya Thika hau first floor hau niho tukoragwo. Na ni ndoka haha muthenya wa umuthi niguo turunge igiri tuhiganie na tunorane na tumenye haria ungiingithia ciringi yaku na ige na umithio makiria, na makiria ukigina wandanduku we wi barabara ugithi barabara ugithi wira-ini, na we warikia gukama wi hau utwirorere tuikare tumenye haria ungiikia ciringi yaku na haria ungiumbika ciringi yaku niguo uhote gukuria utonga waku. Na thengiu muno tukuri aigithia aitu othe aria maigithitie hamwe na Dhahabu Land Limited kwa miaka 7 kwa ihinda riu tukoretwo thiini wa biashara miaka 7 na aruti aitu othe a wira mekure mwena wa Ruiru, mwena wa Thika na kure mwena wa Malindi. Na njokerie ngatho kwi our managing director, our board of director togoretwo ni bwana Joseph Chege, our chairman witu twendete muno, na tugacoka tugacokeria ngina Ngai ngatho ni gutuheka mweke ga gutungatira a Kenya miaka ino 7 tumatungateire. Ni njugaga timo to nginya ni Ngai ukoragwo kuhete nafasi niguo hote gutungatira andu no kihe andu uikaro. Na njuga kioneki gitu tuta Dhahabu Land Limited ni guceto andu makiria ma milioni 1 magie na uikaro wao. Yes. Kioneki ni andu mundu aiguaga arahingura gwake akauga ni ndagurire mugunda uyu kuhitukira kambuni ya Dhahabu Land Limited. Dhahabu Land Limited nio matumire njuke guku mwena wa Malindi, nio manjukire thikure mwena wa Nyanyuki, na nitucokagirie Ngai ngatho. Ngai gukuhe kamweke ga gutungatira andu ni kiheo kimo kinene muno. Yes. Muthe itikira nyambe go divert hani no ni tukwaria ndeto ino wega tondu nani nyendete mundu ena kindu giake. Ni njui muno mutigagirira maundu ma siasa. No ni njui siasa nicio kana imuhutagia na njira nene muno. Uteti urathie na mbere tha ici currently urahutia wonjoria na njira hana. Wa mbere ni tugithoma thiini wa biashara ri the determining factor ya uria kan biashara ni gukorwo stable kandi gukorwo stable ni contributagwo muno ni kindu gitagwo policy iria thirikari irathondeka na politics of the day. Na tugicokia maitho na hau na kathuthari na andu othe me Nairobi no mabe witness na niri hingo ciothe kwage na maandamano gutigia andu ni matendaga withhold mbeca ciao tondu marona ta bururi ungikinya handu wike atia uhie. Na ururi ngenda kuria muthamaki wa bururi na deputy president na andu othe mathiurukiirie andu aya othe tondu maiko mathiurukiirio ni andu uria mangituika twita andu a biashara tumite turari na kahinda karitu muno twari na maandamano kindu January February kuma guthurano kugiuka maandamano ma mbere ma keri uroka mwaka uyu ni kurokire maandamano ma Gen Z kiremeka ni ma affectaga biashara na andu aria me biashara no makwire atiriri maandamano hicokitha mokari ni ma affectaga biashara na njira imwe nene muno. Mutikona cash flow, andu matikuingira muci wa Nairobi, andu matigukoma magotendi ku withdraw kuga atireke tiga gutumira mbeca no kumire kiunduri na no hote gwika atia gwika undu. Na torora maundu ma mothe marahandika ri no njende kwira thirikari kuma Ngai ni ateithirie thirikari na njira nene muno na Ngai akimihe kuma maapisho na magiuka haha Nyayo Stadium makihoya na Ngai na njira nene muno agibeba thirikari ino akimihe kindu gitagwo mbura. Na amahe kindu gitagwo mbura ri mbura ikiura na Ngai agicoka akimateithia makicoka makihena fertilizer iria itagwo substrate fertilizer na gukigena magetha maingi muno thiini wa mugunda. Na ningi twahotire gukorwo tukihota riri mutu ugicoka ukima kindu ngiri magana ciringi 230 240 kwina ngina umaga 250 thaici urari no one ngina mutu na ciringi 90 ngina kindu hau 110 uri wina go ngina kindu hau 110 no mutu no hote kuona kindu ciringi kuma ciringi 90 ngina kindu hau 120 110. Na undu uria thirikari igika wa bata muno ti gwiciria politics ya 2027 kana cia 2020 kana cia 2032.
undu ria mabati gukorwo magika muno tondu kwina kindu tureta na muthamaki wa bururi ekoretwo agifocus na kio muno kindu gitagwo climate change. Thiini wa kirikaniro ri kwina handu gutuikaga atiriri ni kwa na miaka 7 ya bothi na miaka 7 yake ya ng'aragu, na tondu Ngai ni atuteithie turauma kahinda karia karari karitu muno karari na drought nene muno ri, na no njende andu aria me thiini wa thirikari mo take this with a very seriousness. Tondu turaumire kahinda kau tutiramenya kana mwaka uyu ukite ri ni gukorwo na kindu gitagwo climate change. Tutiramenya tutiri na surety kana ni gukorwo na mbura nene kana gutigukorwo na mbura. Thais kiria thirikari mabati gukorwo magi focus na kio muno ri ni kindu gitagwo food security. Magure mbembe kwa wingi kana ni mbembe makura nja wa bururi maikire thiini wa makombe maitu ati ona kungikinya handu kugie na kindu gitagwo climate change ati gutiri hindi mutu ungicoka haria urari na mundu mugi aikagia maitho kabere iko ciothe wona kwina abundant ukamenya there is always a sign kota kugia na drought haha mbere na tutiramenya nowadays tuga predictaga atiri mbura ni kura mweri uyu there is a lot of climate change tutiramenya uria gukuhanika na tondu Ngai ni raturathimire muno ri na tuhe magetha maingi ma mbembe ri ni tumenye uria tungiakwaya na tugurire arimi itu mbembe wega tuige thiini wa storage itu ya kiria storage itu ya thirikari ni kungikinya handu kugie ng'aragu ri kana riera ricenjie ri andu matingicoka kugura mutu 250 na 350 to mutu ungicoka hau no tukorwo tuhititie muno twita thirikari na kiu no kingida kwira thirikari muthenya wa umuthi twambe tutige na maundu ma side shows tu na cio nyingi na maundu maingi tumenye Ngai ni atuheire wathani tutungatire muingi na tondu Ngai ni atuheire wathani tutungatire muingi ri riu Ngai ndangi blame acio matacagurirwo Ngai aka blame inyu mwacagurirwo niki mwikite miaka iyo ni 5 muhetwo ni Ngai ndamuheire na ni uru muno tucoke haria turari ati hakugura mutu 300 200 na tungiaga gwibanga no twikoreho tondu tutiramenya mbura kana ikura next year kana gwakorwo kuhana ati. Yes. Aya, thank you na ni ndumiri njega muno makiria uguo anyu mwi wathani ni mukivange nigetha mutikambia kunguira mutarire mitaratara no iguo teti urathie na mbere urahutia biashara ciothe na ndenda tugire horo ye woigithia na ndenda tuigue miario iha no bila tuiguite Saimo henda kemwe nigetha mundu gwitwo Kamau athahabu atwire okay gwena kuri mundu aiguaga atia how does it feel gukorwo ati wihokeirwo kambuni nene no akorwo nwe face ya turu tuwitaga Kamau athahabu. You see, despite the fact that muri andu aingi murutanagia wira nao anene na nini no qualification ni kugatuika you are the face of such a big company. Wa mbere ni kwamba gucokeria Ngai ngatho ni kamweka gaka hete gutungatira andu na kure kwa kambuni ya Dhahabu Land Limited na tutiambirie na tutieciragia kambuni ya Dhahabu Land Limited ni kaneneha ikinya ha ikinyite ati no ne mugina ni guka interview tukorwo tugishare interview na kiria kinginagia muno ri ona tikukorwo ndi managing director wa Dhahabu Land Limited ni kuona andu aria mateithikite kuhitukira kambuni ya Dhahabu Land Limited na kuona kwina mundu ugaga ati ni miaka yakwa yothe ndire ndagia title deed ugiagoka kauga atiriri ni kuma njingire kambuni ya Dhahabu Land Limited njambie kuruta wira kwina anake ingi mokite makahatukira kambuni ya Dhahabu Land Limited agimanyuaga na agimanyuaga dawa cia kurebia no muthu ni maciwa anene muno magithi makiambia kambuni ciao and they are doing very good. Kiu nikio kikeno kiria kingenagia muno ati mundu ni okire moko-ini maku na kuhitukira kambuni ya Dhahabu Land Limited ri muturire wake ni watwikire wa gucenjio agituka wa gutuka uguni thiini wa muturire wake thiini wa family yake na thiini wa society. Kambuni ya Dhahabu Land Limited ri twandikite andu makiria ma 70 mwambato ucio iguru andu ni mariaga ni manyuaga ni mehumbaga ni marihaga marando ndinyo kiria undu ucio niguo ukenagia ngoro yakwa muno kuona ati mundu ni okire ari hopeless thaisi ena hope ena sense ya direction ya muturire undu ucio niguo ungenagia muno na makiria ma mothe ni kumenya ni Ngai uhete kamweke ndugatire muingi wa Kenya na ndautungatira Ngai ni akota kunjapatia level iyo ingi
Kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ, the one is the two when ũrĩa ũhetwo nyingĩ, too much is expected of him. To whom much is given, much is expected. Na ũtanakenya kũheo nyingĩ rĩ, tuĩka mwĩhokeku na kĩrĩa kĩnini wĩnakĩo. Nĩ ngwĩraga atĩrĩ, kambuni ya Dhahabu Land Limited rĩ, twambĩrĩirie na ciringi 2,000 peke yake. Only 2,000 peke yake. Iria tũngĩtũrĩa nyama na rĩngĩ twage nginya kũhũna by the way. Thikũ nyama kilo ĩmwe rĩngĩ ĩroka kĩndũ 700 na rĩngĩ twĩna nĩ tũgũkĩrĩa nyama kilo 2 ũguo. Nĩ wakĩona ũguo. Rĩu rĩ, kuma 2,000 rĩ, atĩ kambuni ĩyo nĩ ĩhotete kwandĩka andũ makĩria ma 70 arĩa mararĩa na makanyua Dhahabu Land Limited. Ũndũ ũcio nĩ gũkenagia ngoro yakwa makĩria mũno. Na kuona atĩ kwĩna aigithia makĩria ma aigithia 10,000 tũhere title deed na tũkahe wĩikaro. Kĩu nĩkĩo gĩtũkenagia mũno. Andũ arĩa me diaspora atĩ nĩ mamenyaga atĩ mekũrĩa magĩthũkũma mbeca ciao atĩ no maigithie thĩinĩ wa kambuni ya Dhahabu Land Limited na matigakorwo mena thĩna atĩ mekũrĩa US na mekũrĩa Qatar na Dubai atĩ magĩcoka Kenya kĩrĩa maigithirie nĩ magagĩkora. Ũndũ ũcio nĩguo tũkenagia mũno na ũndũ ũcio nĩguo ũheaga ngoro yakwa thĩna. Ũguo gwĩ kĩndũ gĩtũmaga ndigakome toro nĩ kũmenya kwĩna customer itahingĩirie ũrĩa batiĩ gũkorwo ahingĩirio. Na kĩu nĩkĩo gĩtũheaga gĩkeno atĩ tũhingĩirie customer ciĩranĩro citũ na mathi na mbere na gũkena. Na makĩria ma macio mothe rĩ, ti gũcokeria mwene hinya ngatho nĩ gũtũma atĩ kambuni ya Dhahabu Land Limited ĩkinyie mĩaka 7. Yes. Thank you. Nĩ wega mũno makinya nĩ ngenaga mũno na nĩ njĩraga ona rũcinĩ tũkwarĩtie na Ronsees atĩ the only secret ya gũikara ũgĩcainagi na ũgĩthiaga kũnene nĩ kũririkana kũheaga Ngai ũgooci nĩ tondũ wa harĩa mũndũ akinyĩte. Thank you mũno makĩria Kamau wa Dhahabu. Na nĩ twambe tũthikĩrĩrie maũndũ merĩ matatũ megemainie na kũrĩa gwa Dhahabu Land Limited na nĩgetha tũcokererie mũrũgamĩrĩri mũnene wa kũrĩa gwa Dhahabu na nĩgetha tũmenye thiri ya kũigithia na ũrĩa tũngĩgĩa na kĩndũ gitũ. Raure Dhahabu Land Limited tũrakũrehera Sherehekea na Dhahabu. One kuga atĩa we wĩigithĩtie na Dhahabu na njĩra ya kũgũra mũgũnda na no ũratirithia thirĩ waku kahora. Rĩu o ũrĩa ũrarĩha thirĩ noguo wĩna mweke wa kwĩhotanĩra. Just imagine twĩna Toyota Fielder, twĩna Toyota Probox, twĩna Mazda Demio. Ici nĩ ciakuwe kwĩhotanĩra na njĩra o ya gũtegetura thirĩ waku ũrĩa wĩnaguo na ithuĩ Dhahabu Land kana kũigithia mbeca ciaku harĩ mũgũnda thĩinĩ wa Dhahabu Land. Kwĩna draws cia oro mũthenya twawĩkĩka airtime aigana 2, 3, 2. Twĩna nginya draw ya gũtwara mũndũ Masai Mara. Wanathiĩ gĩcigĩrĩra kĩnyamũ kĩa Masai Mara. Wirorere Wild Beast Migration kũgwĩkara na thũngũ arĩa maugaga this is a wild beast migration. This wild beast will be crossing all the way to the Serengeti. They're here as a phenomenon. Ale hadhiri wa kura Dhahabu coke wĩigithia na ithuĩ wĩhotanĩre thĩinĩ wa Sherehekea na Dhahabu. Raure siapo ni wima chonjo sana. Oya, thank you mũno makĩria kũu nĩ gwa Dhahabu Land Limited arĩa mena kĩhĩtahĩtano kana arĩa makũreheire kĩhĩtahĩtano mũragwa Sherehekea na Dhahabu magĩkũngũĩra mĩaka 7 na haha ndĩrakwĩra December man Ngai no tũthiĩ ma Ngai tũtakomborete. Mũndũ athi na gakari gake na Kamau wa Dhahabu tambo twĩre ndeto ĩno ya kĩhĩtahĩtano gĩkĩ rĩ ĩkinyĩte ha na mũtaratara ũyũ ũratwarithio na njĩra hana atĩa na tarũ gũkũ nĩ njiguĩte atĩrĩrĩ awe maina ndũkĩndeithie wone kana no ngerie mbeca icio rĩera ĩro ũkorwo ũgĩtũteithia. One of the key things gĩtũmi tũkena ti ta kĩhĩtahĩtano pase nĩ tũrendaga gũtuga aigithia aitũ na arĩa mangĩenda kũigithia hamwe na ithuĩ tũgĩkũngũĩra mĩaka 7. Tũkiona tũtingĩthĩ tũhandi piki mũndũ ũmwe, tũkiona ke tũrehe andũ aya handũ hamwe ũrĩa ũkũ-invest na ũrĩa ũkũingĩra thĩinĩ wa draw the best winner awĩkete a win. Gũtirĩ handũ tũramanipulate ona hanini. What we are doing na what I'm telling people, let the best winner win. Yani ũrĩa Ngai ugĩte nĩ ũkũhotana na we kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ mwĩrori wa Kameme TV we nĩ ũkũhotana. Ĩtĩkia ũguo atĩ ndoka kwa kambuni ya Dhahabu Land Limited thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ tũragwa Sherehekea na Dhahabu tũrakũngũĩra mĩaka 7 atĩ ya kũigithia arĩa tũkoretwo tũkĩigithia thĩinĩ wa biacara ya ũkũria wa mĩgũnda na wendia wa mĩgũnda. Tũrona atĩ nĩ njĩra ĩrĩkũ njega tũngĩka tũhote gũtuga aigithia aitũ.
tukauga atiriri we wina gathiri ga Dhahabu Land Limited we utari warikia kuriha gathiri gaku wagurite mugunda ni uremetwo ni kuriha na kiria ni wina gathiri two we also coming also with a financing way ni tuko tukianviro yo ya ku finance atuka kwa Dhahabu Land Limited kuna handu kuna MOU tukwandikana na sako siga nona na feg siga nona ukari certain amount na magakurihira na wako ukiriha na miaka iri kana miaka igana miaka 3 tuko tukianviro nyamu as we progress no riu thaicire turana ni wega atiriri we utarihite thiri waku no uke uriri muthire waku ringi ni title deed utari wariha cia kuma kure mwana wa Malindi Nyanyuki Matu Naikuru na kure na ringi kuruta makutano na ringi wina gathire ke thini wa Dhahabu Land Limited uka kwa kambuni ya Dhahabu Land Limited woka kwa kambuni ya Dhahabu Land Limited ri uga ni ndenda kuredeem thire wakwa no namba ya ito ya thimu gutuhurira uga 0707 177 177 0707 177 177 wokari ugirorerwo balance yaku ni mbeca cigana utuga for example ko ni ciringi ngiri 50 kana ni ngiri 20 cia title deed warike kuriha ngiri 20 o ngiri 10 waigithia ri irakuingire thini wa draw for example wari ha ngiri 20 ukoge na entry cigana na entry igiri ukuingire thini wa draw tauta last week but one ri twena draw itu ya mbere ira twahire andu 10 shopping voucher cia ngiri 10 actually kuna mundu mwe twahurire thimu ona ndetekagia akiura are you pranking me tukimwira tutira go prank na agika office na kiamukira gift voucher yo ya kuma kambuni ni ya Naivas akenire muno muthuri uke waumite na gugitengera agika agithie akioya family yake magithie gitengera magika shopping nene muno ngiri 10 akiigwe mundu mwe mukenu muno na kire mutu kire tureka uri tunda gutuga aigithia aitu na we ungenda kuigithia hamwe na Dhahabu Land Limited uka tugutuge nikio turashirehekera miaka 7 twina gift voucher turaheana ona Friday no nitugakora tugika kiria nyamo ya keri Thursday no ya raffle ticket tuniguo tugakora tugika tukirani drone tugakora tukihe andu angi 10 thiini wa andu angi 10 draw o gift voucher ya ngiri 10 tuma hau uguo nitugakora tukika kiria tugika ati kindu gitagwo tugakora tukihena ngari mweri wa 10 haya o mweri ni gukinyora kinya na tugakora tukihena ngari tu ya mbere na turahena tuna giftings turatuga aigithia itu ya mbere turamahe gift vouchers cia ngiri 10 andu 10 ya keri tugo tugituga andu na trip ya guthii Diani tuko tukimihana mweri wa 10 mweri wa kenda utathirite mundu wa mbere ukorwa gathi Diani wa keri ni ukorwa gathi kura mwana wa Masai Mara mweri wa 10 ni tuko tukihana ngari to ya mbere ngari to ya mbere tukakona draw na tuko tutigetie ngari ngiri tuko tutigetie Fielder kuna Demio na kuna Probox inona koguo ni tuko twina iheo mama na kile rafatara gwika kwa kambuni ya Dhahabu Land Limited wigithie hamwe na ithui wingire thiini wa draw ino na tuna project nyingi ungeigithia tuna mugunda kura mwana wa Malindi tuna mugunda kura mwana wa Nyanyuki tuna mugunda kura mwana wa Matu tuna mugunda ha makutano kuna brotiga na stikareti uguo na tuna maundu maingi tuko kuna project ungiuka wigithie na ukawaigithia hamwe na ithui ukage chance ya kuingira thiini wa draw na waingira thiini wa draw no wihotanire ngari tuna ngari 3 Probox Demio na Fielder tuna trip ya guthi Masai Mara tuna trip ya guthi Mari ya guthi Diani Beach na ndurathi na mugithi ni karuige turakuikira Jambo Jet haha irathi kuria Diani then uthimo hoteli ira nene ku wikare ku thiko cigana thiko ithatu wauma guku Friday wauma guku Thursday ukome Friday Saturday Sunday hwaini ucoke mwana wa Nairobi ona gatege and that one is fully catered by Dhahabu Land Limited na tukite na campaign ino ya gutuga aigithia aitu haria hothe mari wewe diaspora wewe Qatar
we wĩ nja wa bũrũri kũrĩa guothe ũngĩkorwo rĩ ũka kwa kambuni ya Dhahabu Land Limited tũrĩ andũ ehokeku twĩna track record njega na tũtirĩ haha kũhũra kakara twĩ haha gũkwĩra atĩrĩ kĩrĩa tugaga we honor our word to the last digit. Yes. Rĩu rĩ tũgĩthiĩ tũthikĩrĩria andũ angĩ arĩa mũkoretwo mũgĩtirithania nao kwa hinda rĩa mĩaka yo mũgwanja na arĩa rĩngĩ no maroki last year arĩa mokire ndamenya nginya mweri ũkũrĩa andũ mambĩrĩirie gũka nĩ tondũ nĩ tũrenda kũringa nyoni igĩrĩ na ihiga rĩmwe mokĩte na njĩra nene mũno na weekend ino rĩ twarĩ na site visit imwe nene mũno kũrĩa mwena wa Malindi Dhahabu Green City Phase 9 na reke ngĩkwĩre twatwarire andũ na SGR makenete ũguo mũno mũgithi kwasa wakiri nĩguo twatwarĩte andũ kũrĩa mwena wa Malindi na mũgithi na tũkĩmake sure atĩ andũ acio nĩ mekate no nĩguo mũgũnda ũcio nĩ Dhahabu Green City Phase 7 ũhutĩtie barabara ya Saragate bypass wahutie barabara wĩ hakuhĩ hau na Baurara Shopping Center ĩno nĩ Weru Technical College no nĩguo mũgũnda witũ atĩ tũwĩtaga Dhahabu Green City Phase 9 kũndũ tuko tũigĩte ũcio nĩ mbũri citũ tũigĩte kwĩna mũndũ ũrĩmaga hau nona tũturĩte barabara kũu thĩinĩ kũndũ tũraruta wĩra mũingĩ mũno kũu mwena wa Malindi na broti ya 50/100 tũrakũrĩa na thogora wa thĩ mũno rĩu tũrakũngũĩra mĩaka 7 tũrakũrĩa na ciringi 70,000 peke yake wagũra cash na wagũra na installment twakwenda 150,000 ukĩrĩa ũrabatara gwĩka no kũhũra namba itũ ya thimũ 0707 177 177 kana 0716 55 66 44 wahũra namba ĩyo ya thimũ uge ndaigua director gwa Kameme FM gwa Kameme TV ndamũigua na ndenda tũbuke mũgũnda ũyũ wa Dhahabu Green City Phase 9 na broto tũraciri na thogora wa thĩ mũno wa ciringi 70,000 wagũra cash no wagũra na installment twakwenda ciringi 150 rĩa 50 mũgũnda ũyũ rĩ ũhutĩtie barabara ya Malindi Saragate bypass hena hakuna Weru Technical College hena kĩganda kĩnene mũno gĩakĩtwo hau gĩa solar gĩtagwo Global Tech solar na kina makiri maruti 100 makiri maruti magana maigana ona kũu gũkũ no kũndũ ũngĩgũra na wambie ku develop na kwĩna maĩ kwĩna thitima ci hau hakuhĩ na kwĩna development nyingĩ mũno cirekeka mwena ũcio wa Malindi na nĩ kĩndũ ingĩ encourage mũndũ mũgĩkũyũ nĩ maitho aikagia kabere ũkawikia maitho kabere ũkekuka mwena wa Malindi ũgũre mũgũnda na broti ya 50/100 tũrakũrĩa na thogora wa thĩ mũno ngiri 70 no ũgũre broti ino wĩingĩre thĩinĩ wa draw wĩgwatĩre point 7 point nĩ 10,000 wĩingĩre thĩinĩ wa draw wahota kwĩhotanĩra trip weekend ino kana gift voucher weekend ino koguo ũka tũikare thĩ nawe ũhũre namba ĩyo ya thimũ 0707 177 177 na nĩ ũgũtuĩka wa kũigithia na rĩngĩ Ngai agũteithie wĩhotanĩre kĩndũ gĩtagwo trip ya gũthiĩ Masai Mara trip ya gũthiĩ kũrĩa Diani kana wĩhotanĩre Pro Box kana wĩhotanĩre Demio kana wĩhotanĩre kĩrĩa tũgĩũka na no tũgũcokorwo hau ha kwĩhotanĩra indo icio nĩ tondũ actually ndĩrona rĩu mũndũ no athiĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Malindi atarĩ na ngari acoke kore ena mũgũnda na ena ngari ndĩreba no gekuua no tũgĩcoka mwena ũyũ ũngĩ reke twambe tũigue andũ erĩ atatũ arĩa mũkoretwo mũkĩigithia nao na no tũkwenda kũmenya maybe ũrĩa mũratirithia andũ arĩa tondũ rĩu he mũndũ aigua ndeto ĩno na nĩraigua kĩhĩtahĩtano no 10,000 no kwĩna 20 peke yake ngĩigĩrĩra no nĩarenda mũgũnda hau naho mũgũtirithia mũndũ ũcio na njĩra hana atĩa na no twende kũmenya kana mũndũ no akorwo no ehotanĩre ngari ĩyo aneo atarĩkĩtie kũrĩha mũgũnda nĩtũgũka nĩgetha tũtarĩrie ndeto ĩno ĩhana na tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na mũrũgamĩrĩri mũnene wa Dhahabu Land Limited na gĩkũririkania ciĩgiĩ Dhahabu mena kĩhĩtahĩtano makũreheire magĩkũngũĩra mĩaka 7 ĩrĩa makoretwo thĩinĩ wa industry ĩno na kĩhĩtahĩtano gĩkĩretwo Sherehekea na Dhahabu thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ magũrĩte ngari 3 cia gũtuga customers nacio na nĩgetha ũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ ũrabatara kũrĩha ti kũmahe ũrĩhe ngiri thirĩ ũrĩa wĩnaguo tuge na thirĩ wa ngiri 30
wariha o ngiri 10 wariha ukaingira thiini wa kihitahitano kana ukaheo point imwe ya kuingira thiini wa draw-ini koguo wariha ngiri 30 uheo point 3 ukaingira thiini wa draw na no wihotanire ngari muthemba wa Probox mena Fielder Toyota Fielder kana Mazda Demio oroho thiini wa point oro icio ri no age ngari wone trifo ya guthie kuria mwena wa Masai Mara kuria magukurugamirira kana kuria Diani Beach uthie nduko 3 uguthie na Karwigi Karwigi tigate na ngwiraga ku mundu rathia na kiamanya au burana ni tondu kuria ni ikeno mama okay na ni marakurugamire kwa ihinda ria thiku 3 no gacokoro na gatege na gutire mundu gakuria kiuria mari na iheo maraheana mena airtimes mena vouchers marakunegereria waya gukorwo ukihotanira kana wi muhotani ono uge ni guthie kuria Malindi project area mena yo nene muno makiria na maguthairiire muno miaka 7 makimikungwira 50 by 100 makuria thogora wa ngiri 70 peke yake ni ndu horo makiria makinyira na njira ya thimu kuhitukira 0707 177 177 0707 177 177 na gari ciro na hawe moyaci atakorwo ekire yaku kana thie ikeno kuria membetha orona ukahure nkiria ngoro fathi kindo ukune gwa Dhahabu Land Limited na utanacokereria hari murugamire munene wa Dhahabu Land Limited twabe tuigwe ni ari kwaya na tumone aria makoretwo makigithia na dhahabu kama retwa gitagwo Alice Wairimu kuma Limuru na ndamenyire Dhahabu through kuona maki advertise TV-ini na ngiona ni andu ama na ni andu au kweli kwa vile tondu ni ndurakuria kwothe marathi kuona ni andu ega na ti andu amaheni anakena iretu na atumia maigithie nigetha na magakorwo na umithio ukuru yani baadaye mundu no wendie na eteithio kuri yumite mwena wa Thika na twamenyanire na Dhahabu kuma mwaka-ini wa 2020 magitangatha mugunda wa Agri City kuria mwena wa Malindi na ngianjia kuriha mugunda ucio riu muthenya wa umuthi njukire kuira taito ya keri ngurite broti ingi mwena wa Serengeti bypass na nikujirie taito na ningenete ni uria matutwarithitie na njira wega andu aria matagithitie na Dhahabu ingimera ni nyacerere njitagwo Ann Wairimu wa Mugo kuma bypass ya Rwai ndamenyire Dhahabu kuma ng'enda-ini Facebook ngiona ni njega ngira muthuri wakwa na kiagikenio niyo mwena wa Malindi kugitukenia ni tugurite kungi kuingi na Dhahabu ni njega ndina miaka 3 ina Dhahabu na ndibangite kwehera bangite kugura mo ingenda kwira mbeu njithi ku invest na Dhahabu tigute ni kundu kwega ni kundu ungi invest na kwina marĩhi ma pole pole na Dhahabu Land Limited na hando kuri andu maguraga mugundo ukaigwa mauga nie ko ndigacoka ringi muthagate ku maintain customers ukaigwa mundu arauga taru ucio ndaigwa kiuga mukoretwo nake miaka taina 4 good years na mundu agetera mutumure project mundu akenda ku invest bado nayo wa mbere uri ingenda gukwira na customer ithu customer ni tuvariwite customer aitu muno na mekirie biashara yothe ureka ri kindu gifata muno ni kindu gitagwo customer service and thiini wa kambuni ya Dhahabu Land Limited tukona na docket kana department ikoragwo igitongorio ni mundu twendete muno mwiritu itagwo Yvonne ikoragwo docket ya customer service docket ni ku make sure at customer wothe wagura thiini wa Dhahabu Land Limited ni gukorwo agikinyirwo ori wa service watea niki week ni haringi waigire utaiganeire we always do that nigo to make sure that customer turaigithia no customer no boss itu no gye tugikorwo tukimumenyerera muno na tumenye niki agikorwo agika undu ungi wa keri tuthikagiria customer mawoni ma customer aitu muno tukamuni tugere to launch project ni kumugera tuigire tukona project ni kumugera tukao tukimwenda na thogoro hana atia ni ati mugikombo ta mbere-ini ri tutiaigaga project citu
customer magĩkorwo magĩtwĩra atĩ no twende mwambie kũiriga project, no twende mũkorwo mũgĩka ũndũ mũna, mũgakorwo mũgĩtwĩkĩra bacon nene gũkĩra ka bacon kanini ũguo, no twende mũkorwo mũgĩtwĩkĩra ũndũ mũna. Nĩtũthikagĩrĩria customer aitũ mũno na tũvalue customer feedback mũno mũno. Biye mko mesubwa. No mko customer kama mesubwa piu. Gũtirĩ customer thumbũri. Na ndũkanete customer atĩ customer nĩ thumbũri. Gũtirĩ customer thumbũri. If customer is always right. Mũthikĩrĩrie. Na wathikĩrĩria mũndũ rĩ nĩ ũmenyaga thĩna wĩ haha na ũkamwĩra thĩna waku nĩ haha na thĩna witũ nĩ haha. Reke tũtũngane handũ gatagatĩ tugerie kĩ tugerie gũsolve ũndũ ũyũ. Kũhingo ciothe rĩ customer ũngĩonania na atuĩka thumbũri nĩ tondũ ndũramũthikĩrĩria. Customer endaga gũthikĩrĩria. Give him an ear. Ongorwo nĩ ara complain reke complain. Aba we evaluate yourself, umenye nĩ handĩ na thĩna na ndĩrabatara ku improve all those dimensions. Neo that is our biggest strength tuta kambuni ya Dhahabu Brand Limited. Ũndũ ũngĩ wa kerĩ nĩ tũkona kĩndũ gĩtagwo system citũ rĩ wagũra kĩndũ kĩa kuma gwa Dhahabu Brand Limited nĩ kũ notify gĩgakwĩra atĩrĩrĩ atĩ wagũra project ya Malindi Green City Phase 9 waigĩra ciringi 20,000 watigia balance ongorwo arĩ hakashi rĩ gwitũ nĩ tũkona na flexibility atĩ watu kũrĩha cash rĩ no mĩrĩhe na wiki ĩmwe na no mĩrĩhe na within a span of 30 days ukorwo rĩkĩti kũrĩha ngiri icio 70. Koguo ti cash to nginya wigĩre nginya njuke atĩ nacio kĩmumupa no njuke njigire nĩgetha nyambe nyingire thĩinĩ wa draw icio ingĩ ndĩhe kahinda ka mweri ũmwe kahinda ka mweri ũmwe. Na ũndũ ũngĩ wa kerĩ title deed nĩ kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo gĩa bata mũno thĩinĩ wa customer. Hingo ciothe agũra ikara ũkĩmwĩraga title deed yaku nĩ yauma na title deed itu yauma we always notify you. Title deed yaku mũgũnda waku nĩ waheo kĩndũ gĩtagwo LR number. Rĩu title deed to respect ciĩgũkorwo cikiuma within a span of 1 month kana within a span of 2 months. Ũguo nĩguo tũkorwo tũgĩka na nĩkĩ tũhotete gũkorwo tũgĩtembea na aigithia aitũ gathabarĩ tondũ kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo gĩa bata mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo communication. Na nĩyo kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo gĩa bata mũno mũkĩaranĩria mũtingĩhĩtania. No customer ũngĩkirĩra customer no ona nĩ aikaga atĩa nĩ ariganagĩrwo. Keep on checking your customer, text him kamũikĩria ka message kamũici happy birthday ũguo na birthday ũguo kamwĩra ogo nĩ arakũngũĩra rĩngĩ anniversary ũkathiĩ mũkakũngũĩra nake anniversary. Na nĩ tũtugaga customer aitũ mũno nginya gũthiĩ gũcerekea nao kĩndũ gĩtagwo birthday. Ya customer matugaga ta family members. We are family. Tugaga ti family member. We come from one family ĩtagwo family ya Dhahabu. Na tugatwarana na customer kĩ acio gathabarĩ. Na kiu nĩkĩo gĩtũkenagia mũno atĩ kuona customer nĩ agũra broti na nĩ agĩra title deed yake. Yes. Ndĩna nĩ hinya tũthiĩ thĩinĩ wa project ĩno ya kũrĩa Mombatha. Yes. Kũrĩa Malindi. Yes. Tondũ rĩngĩ he mũndũ ũngĩfeel atĩrĩrĩ kama maybe broti ya 50 by 100 nĩ nini mũno no nyende broti nene no nyende handũ ingĩrĩma no nyende handũ ingĩũka nĩ setu na family. Nĩ mũra consider maũndũ ta macio? Nĩ tũra consider maũndũ ta macio na Dhahabu Brand Limited gwĩraga nĩ tũthikagĩrĩria customer aitũ mũno na magĩtuha feedback magĩtwĩra atĩ ũrĩa tũngĩka thutha ici nĩ tũgũrĩte broti mũno na no tũgũthiĩ na mbere na kũgũra broti no twethereni mũgũnda tũngĩhota gwĩka atĩa tũngĩhota kũrĩma na tũtongoretio nĩ chairman witũ tũgĩikũrũka kũrĩa mwena wa Malindi tũgethe mũgũnda ũhutĩtie rũĩ rwa Sabaki kana Garana River. Mũgũnda ũcio witũ ũhutĩtie rũĩ rwa Sabaki na rĩu ũhutĩtie rũĩ rwa Sabaki tũcoka tũgĩkioya tĩri ũcio tũgĩthiĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo soil test tũkĩmenya kũu no ũrĩme kĩndũ gĩtagwo mbembe. Twarĩkia kũrĩma tũkĩona no ũrĩme kĩndũ gĩtagwo pineapple, no ũrĩme cassava, no ũrĩme macungwa, no ũrĩme nginya makorobia. Twarĩkia gwĩka kĩndũ gĩtagwo mahash twĩka kĩndũ gĩtagwo soil test. Kĩndũ kĩrĩa kĩrimitaga mũno na mũndũ wothe ũrarĩma no akorwo nĩ maũndũ merĩ peke yake. Kĩndũ gĩtagwo thoko na maĩ. Kũrĩa Malindi rĩ mboga ũngĩhota kũrĩma mboga mũgũnda nĩguo ũyũ mũgũnda witũ hutĩtie rũĩ rũrũ mũgũnda nĩguo ũyũ. Ici nĩ mbembe twĩkĩte ĩno nĩ model farm twĩkĩte tũkarĩma mbembe. Ĩno nĩ iria mũgũnda witũ hutĩtie iria rĩrĩ rĩtagwo Lake Sameta. Warĩkia kũhutia iria rĩrĩ ũgacoka ũkahutia rũĩ. Ĩno nĩ Sabaki River kana Garana River.
nä gwacoka kambata å guo nä guo hutitie hau å guo maä macio kå u kwä kå nginya tå rä mä te na gä tå mi gä atå mä twä ke maå ndå maya mothe rä nä kå make sure atä hingo ciothe å raigithia thä inä wa må gå nda kä ndå kä rä a gä kå rimitaga må no makä ria nä kä ndå gä tagwo maä na thoko mboga ĩmwe kũrĩa mwena wa Malindi wahota gũkorwo ĩkiuma ciringi ngiri igana rĩmwe rĩa ciringi igana rĩmwe rĩa 50 ina ciringi magana merĩ ma 50 mboga na ĩngĩ yumire haha Emali kana yauma kũndũ gwĩtagwo Nyandarua ĩgathiĩ nginya kũrĩa mwena wa ĩkaharũkia nginya kũrĩa mwena wa Malindi na twĩ ta kambuni ya Dhahabu Land Limited rĩ tũrona nĩ wega tũke twethe mũgũnda andũ mangĩrĩma kĩrĩa tũreka thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ tũragũkirĩra bush na tugacoka tukagucia maĩ kuma rũĩ nĩ twenjete dam kũu gatagatĩ tukarehe maĩ gatagatĩ nĩguo tũhote gũ supply maĩ thĩinĩ wa mũgũnda thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ no ũrĩme mboga wendie kũu thoko ya Malindi no ũrĩme mbembe kũrĩa ciumaga magetha matatũ mwaka kwĩna imera ithatũ na ĩka ĩmwe rĩ no ĩkũhe at average ya bag between 30 nginya 40 na bag imwe ya mbembe rĩngĩ nĩ kĩndũ between 3500 to 4500 kũu nĩ kuona nĩ kũhota gũcokia mbeca ciaku na mwaka wa mbere iria wagũra mũgũnda na tũrakuona bei ya thĩ mũno ĩka ĩmwe ya mũgũnda tũrakuona ciringi 300 peke yake wagũra cash na wagũra na installment ũkagũra na ciringi 350 ũkabuku na ciringi 50 ũgakiria balance na mĩeri 3 peke yake na ndũrathi na mbathi ndũrathi na mũgithi wagũra ĩka ĩmwe ya mũgũnda ũrathi na ndege twagwĩkĩra ndege tukona every site visit na mwĩcirie ũhoro wa ndege no menye ndege ũrĩa twacinagĩra we tũrĩ anini ũtũcini wathi wĩre baba oke na ihenya no menye kĩu nĩ kĩũndũ kĩnene mũno mũkirĩtie gwĩciria ũhoro wa ndege kĩrĩa gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte tũke twĩcirie ũndũ wa ndege rĩ nĩ twendaga gũtreat customer aitũ wega na makaigua me comfortable na twĩci nĩ indo cia itonga we nĩ kũmenya atĩrĩrĩ atĩ customer nĩwe gĩtonga gitũ kĩnene oria hana nĩwe customer nĩwe gĩtonga nĩwe boss itu na boss no nginya mũturiti ũrĩa gwĩka atĩa kwagĩrĩire tukamuoya tukamũtwara kũrĩa mwena wa Malindi na tukamũtwara airport ha JKA tukamũtwara JKA tugacoka tukamũharũkia kũrĩa mwena wa Malindi akagwa Malindi tukamuoya na mbathi citũ tukamũtwara nginya mũgũnda agacoka agoka tukamũthĩnjĩra gabũri akarĩa agacoka tukamwĩkĩra ndege agacoka nĩguo to make sure atĩ customer ũyũ nĩ atuĩka kĩndũ gĩtagwo nĩ aiganĩra na customer service citũ cikorwo ci njega makĩria na nĩkĩo tũrakwenda ĩka ĩmwe ya mũgũnda tũrakwenda na ciringi 300 wagũra cash na wagũra na installment rĩ tũgakwenda na ciringi 350 peke yake kabuku na ciringi 50 balance ũgakiria na mĩeri 3 nĩkĩ kĩratũma twĩke kĩndũ gĩtagwo agri business one mũgũnda witũ rĩ ũkuhĩrĩrie mũndũ ũngĩ ũreka o agri business ũrĩmĩte makĩria ma ĩka 38 actually ona Saturday no rĩ ona ithe no tũkĩrĩmĩte kũu gwitũ no tũrakĩrĩmĩte hoho rĩ nĩ tũrahotire customer othe rokire Malindi ainũkire na hoho ainũka na itũngũrũ ciumĩte thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ witũ arĩa mahotete kũrĩma ciumĩte kũu thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ witũ ainũka na hoho na kĩrĩa na itũngũrũ na ũguo nĩguo tũkorwo tũgĩka na angĩ mainũkana nginya na kĩndũ gĩtagwo mbembe kwĩna angĩ tũrahire mbembe ciumĩte thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ ũcio kũu nĩ kũndũ ũngĩgũra ũguo mũndũ tarĩ kĩgũta nĩendaga kũrĩma Malindi akũrĩma wega biũ na ndagũtĩceka nĩ thoko tondũ no tũke tũkĩrĩme kamau tũke na mũcai na ng'ania ũkorete twatahĩka ta 10 twambĩrĩria kũrĩma rĩu ningĩ twambagia kũrania rĩu tũgwĩka atĩa na indo actually kuna customer witũ ũmwe akoragwo kũrĩa mwena wa UK aragũrire ĩka 50 na rĩu thaa ici nĩ kũrĩma ararĩma as we speak nĩ kũrĩma ararĩma na thoko ndĩrakwĩra mboga ĩmwe Malindi yuma ciringi 100 nginya 250 kũu nĩ kuonania na mboga haha kĩmere ũrenderio mbeca cigana nĩ gũtemanga kĩndũ ciringi 20 ithiĩte mũno nĩ 50 ũngĩkorwo ũgũre ĩka ĩmwe yaku harĩa mwena wa Malindi rĩ ũkũrĩma ĩka ĩmwe hau ũthiĩ hau thoko Malindi ĩrĩndĩ in fact twarĩ shocked twarĩmire mboga ĩka 3 ciagĩrirwo hau mũgũnda
ndurabatara nginya guthi kundu hau mugunda na andu acio nginya magituhe mbegu tuhande ingi actually tutindagiria mundu andu aingi twendagiria mundu umwe na within 3 weeks twagethete mboga icio ciothe na cigathira. Okay, ati nigetha ugieta ikatemo igire ithatu ri. Yes. Uria fatara kwandikithia na the minimum ya mbeca kana tondu taru ithuĩ turi arimi anini yes. na ti kwinyarara ni kwitikira haria mundu ari. Yes. No nyende ikata ithatu no nyende ikata inya no nyende ikatemwe ni taki kinini kire ingĩ ukanyitite gwa dhahabu. Urabatara kuoya namba itu ya thimu 0707 177 177 wahura namba iyo ya thimu ugeni ndirabatara aka imwe kana ndirabatara aka igiri ndakura booking ni ciringi 50,000 wa book na ciringi 50,000 peke yake tugwikira ndege uthi wone mugunda tukururie ku waiganira ugeni nguriha na mweri umwe kana nguriha na mieri 3 ili tuko tukitete urabatara kuona mbe ya thimu uke twaranirie na kwarania ni gwika atia ni kwendana. Yes. Okay, reke julie rege tondu we no we kuwega. Yes. Hena broti situredia cia 70. Yes. Na no aturehera ningi ikeno ya 300. Yes. Ni kuhaniririe no njuke jikare no ya 70 na nime no ya 300. Actually ni kiunike ucio niguo mubango witu andu moke magure haha cia residential na mathikore magure cia ki cia farming cia actually kuna customer itu meketie ugo muno magoka makagura broti 3 haha makanyitania broti 3 manitania broti 3 macinyitithania wega imwe ni kwa karaka mucii mwega muno hau na ni abiti wikatia ni abiti kulima mwona urio ungi. Yes. Thank you muno. Ne kuge mwina tondu ndonda tigire kata igiriri. Ne kuge mwina project ya malidia gane agua muno tondu uhoro igie mwiko ni mundu mwiremeri. Mundu mwiremeri. Na ne tumagarite muno nikio tuhuragwo ni tondu wa kio gitu. Na hinde kuoneka opportunity handu he bata tukitengere. Yes, yes. Mwina project iriko iginigetha na ihenya tukorwo tugikinyikiriria. Project ile twinacio twina project okumuna wa maridi ri kwina project twina project hiyo about 1 kilometer kuma hau mugunda witu riri ni guharako city nene muno iretwo Agri City Farm, Agri City kana Green City ndiramenya marito ma mokire makanyita na wega atia akintuna professor mwa aigithia kwandikitwo ngatheti-ini imwe kwina aigithia mekure mwana wa maridi kuma diaspora matongoretio ni professor itagwo Professor Jenga magiko kure mwana maridi ni mahotete kwaya eka 40 about a kilometer kuma haria mugunda witu ri Maraka City ko mwana wa marindi nikenda kuna marindi is a ni haria andu makuigithia no tondu andu maigithirie mwana wa kama kisima magitonga no andu maigithirie kura mwana wa Thika Road miturira wegecenje ugu niguo marindi kuhana ugu gukura na njira nene muno tondu kundu thirikari iraope na njira nene muno kire gitumaga mikunde igie goro ni development iri kuciroka kuri mwana wa marindi ona ungigura ugire ona ndukurima ati no njikare hau. I'm telling you the truth, development ile cireko ku ni njega makiria kwina acio mara invest in wa city eka 40 make mathukuru make ma university make ma nyumba affordable housing macoke maka kindu gitagwo mathibitari make iwadi cia training cia mufira maraka gina kindu gitagwo gina golf course kundi kundu andu marithiaga makarelax makiria na ndurabatara gwika maundu manene. By the way we uka uguo hana igirira uga ni ndenda mugunda wa regardless ya wira uria urutaga. Let me tell you something, ni kwenda ndina ka project na ngithi kure mwana wa marindi ngigura twika twako tutano twari handu twakora twika tutano ri twina kaundu twendaga gwika kaika twagurite 200,000 kana 300,000 ri ngai agituteithia hayuka mundu guratuhe milioni 1 ikeo na ike mwa kurete ki 300,000 mundu ucio kamuhe ki okamuhe milioni 1. The easiest way ya kumbia utonga waku igithie handu tondu maridi ndirakuhe maridi in the next 5 years ike turakwende ciringi 300,000 igakorwo kiuma milioni 1 kinya milioni 3 miaka 5 iguka ndugure ika 10 ika 10 ni 1.5 after miaka 10 ri ugakona milioni 10 after miaka 5 ugakona milioni 10 do minus milioni 10 o minus 1.5 waguthukuma 8.5 nduma nacio
ko waigire mbeca ici bengi citingikuhete na nigo ciarithirie tondu mugunda no urakirima tondu mugunda no werekate no urarima city yo yoka yakwo hau kwina bridge nene muno ĩrĩa yumaga harĩa yumaga Pwani University barabara itagwo Garisen ĩgoka ĩkahatuka Baurara na bridge yo nĩ ĩhakuhĩ kũrĩka kwina investor urahirwo ikamakiri ma ika ngiri 20 hau ni kuri mararima investor wa Dubai ni kuri mararima tondu Malindi it will become the hub of agri business kwina migunda minene weather ni very favorable ni ku itonga ciothe ciraharuka kure mwena wa Malindi na nikio njukite kuhe mundu wothe kamweke we urenda gutonga ukakure mwena wa Malindi gura mugunda na after miaka 5 I assure you ni ugakorwo mugunda ukima makiri ma ngiri 500 milioni 1 milioni 2 kuringana na mugunda waku haria ki hari uri na Mugikuyu ni mundu mugi muno Mugikuyu aikagia maitho kabere na Mugikuyu ni mundu wendete kumbika kagwasi muno na undu uria ungimbika mbeca ciaku cithereme makiria ni umbuke thiini wa tiri tu rora thirikari uria rekire kuma Nairobi nginya Mombatha barabara yo ni ratuo ndu college ni guiteka ukamaridi hau handu hetagwo Watamu ni harakwo nyumba iria nene muno thiini wa Africa kire gitumaga andu mathi Dubai matithiaga Dubai tondu ni kwega muno mathia kuona nyamu yetagwo Burj Khalifa na reke kwetokainia hete ngainia hete kamwe ngathi kou bisa kuhurwo Burj Khalifa bisa imwe yukaga 10,000 kwedi ungethie Dubai wage handu ngikoma mikawa ihuritio andu maihurite kuihura na ni desert-ini I'm telling you the truth Malindi will be the next big thing thiini wa Africa andu othe nja wa bururi marimaga na kunja wa bururi magoka makeyonera city yo irakwo magoka makeyonera mundu ucio urarima magoka makeyonera guthaka golf ku magoka makeyonera nyumba yo nene na wewe ndake ngikwira tai kwi hindi twathiite Dubai gukiaga ngina handu tungikoma I'm telling the truth this is the right time to invest in Malindi na ndikio ta brand limit turakwe kamweke ga kuigithia thiini wa project itu njega muno turamita Dhahabu Zuri Farm na Zuri Farm ikemo ya mugunda turakwona ciringi 300 wari ha cash wari na installment ukahena ciringi 300 makire ma 50 peke yake na turagutura na ndege uthii kunena ki na ndege urime ugethie ugie umithio na Ngai aguteithie wagura ugie point ciaku 30 kana ugie point ciaku 35 wigie thiini wa draw waigie thiini wa draw Ngai aguteithia rĩngĩ uhotanire trip ya guthi Diani wihotanire trip ya guthi Masai Mara wihotanire gift voucher wihotanire the Pro Box Demio kana wihotanire Fielder this is a golden opportunity Ngai akuhete uguthe nyoni igiri na igaki iga rimwe yes thank you no gamana makiria tondu mahinda no matha makwa ni mainikiriria kabisa na ndari ya bonathi no nguhire second 30 nigetha ututirie na namba itu ya thimu ni 0707 177 177 kana 0716 55 66 44 uko tucere hare office-ini citu hare Ruiru town building etagwo Dhahabu Creek Tower hau 4th floor kana kuna mwena wa Thika building etagwo Dhahabu building etagwo Erica Plaza hau first floor ni gutukora hau na tugutungatira na umuthi gutinda hau office ukatwaranirie na kwaranirie ni kwendana urime gukumia na Ngai na gutiga na verse ya Biblia Isaiah 54 ati we ni ukwandanduka uthi wa ndanduke na urime gukumia yes thank you no gamana makiria kama Dhahabu ni tondu wa mahinda macio thank you tukiaria na andu aitu ni tondu ni miaka 5 kuma kuri andu turacemania kongania kora twete platform ino twirane ne manari korwo ni doi na agimoge kafogo ndekiri ugo thank you muno makiria asante na ne horo ige woigithia tondu tukiuga rimwe tugatiga siasa kidogo tukaria horo ige woigithia kidogo ni tondu rucio no ruratuvatara na ni ati tugaga ukururiaga withi na hindi ya withi nino tungihota kumbika kanyamu and na Dhahabu Limited kwitukira na mbeo wanengererio na nigetha ukorwo kigira handu ungita haku urime kana uikare na Dhahabu Limited magithi na mbere na gukungwira miaka 7 iria mukoretwo mukigithia hamwe nao ni mokite na indo cia gugutuga we nigetha ukigwe we murumbuye no kigwe mundu appreciated mena ngari muthemba wa Pro Box mena Toyota Fielder na Mazda Demio thini wa kihitaitano kiao maragita sherehekea na Dhahabu hari kihitaitano giki wari hathire waku uria wina guona Dhahabu Limited kana title deed utari
utarĩire warĩha kana rĩngĩ nĩ gathirĩ wambĩrĩirie kũgũra kaburoti mwaka wa 2020 nĩ igwa rĩu nĩ ũkũrĩkĩrĩria o harĩ 10,000 ũkanengererio point ĩmwe ya gũtwara thĩinĩ wa draw na nĩ atĩ no wihotanire ngari icio ndakwĩra ũthiĩ kũrĩa Diani Beach nĩ magũkũrĩhĩra thikũ ithatũ mwena mwendwa waku mũthi na Karũigi na mũcoke nako kana ũthiĩ kũrĩa